Ni aikari a itura ni Mathare aria metharite mbura na mũiyũro wa kĩguũ-inĩ rũrũ na gũthamirio kambĩ-inĩ ino iria irikia maiko kuria mahetwo ũikaro ni rũhonge rwa mũtharaba mũtune. Tucerete kambĩ-inĩ ino na mbica iria turacemania nayo ni ya ciana na atumia aria aingĩ ao mahutĩtio ni mũiyũro ũyũ makĩhatĩkana hema-inĩ ici. Gũkũ thĩiniĩ turacemania na ani cia Jerry na Rosemary Muthoni na aria maikarĩte itura-inĩ ria Mathare makiria ma mĩaka 15 no rĩu kĩgirĩko kĩao arĩ mĩikarĩre mĩritũ kambĩ-inĩ ino kuona hema ici o ĩmwe yacio ĩrĩ na makiria ma andũ 80 aingĩ marĩ ciana gũkũ magĩtigĩra kũgomerwo nĩ mĩrimũ. Ici nĩ mũritũ mũno tondũ ndarĩ mũndũ wa gũkĩra ngathi gĩbarũa gĩakwa ngathi ngĩruta mawĩra makwa ngacoka nyũmba ngora ciana ciakwa rĩu kuma na hau gũkũ ntanjera ndũngiuma ũthi kũndũ tunakinya gwa gũthi gũtirĩ. Ĩna ihinda iritũ mũno nĩ ũndũ rĩrĩa ciana haha nĩ irabatara gũthoma na irabatara kũrĩa na kũnyua na nĩ irabatara gũikara handũ hega ti handũ ta haha ũguo tũraikara tũhinyanĩte. Nĩ macakaĩte kwaga indo cia bata cia mahũthĩro ta taurũ cia ũtheru harĩ airĩtu, bafu cia gwĩthambĩra, mathabuni na nguo cia gũcenjia gũkũ makiuga ona cioro maciamũkĩrire mũthenya wa ũmũthĩ. Tana tũrĩherwo nyũmba tume kũndũ gũkũ kwĩna andũ arwaru ũtheru gũtirĩ tarĩu nginya ciro gũtirĩ na ciro thikũ igĩrĩ mũthenya nĩkuo kĩro kĩarehwo ta ithuĩ tũrĩ atumia kana aciana mwana tondũ ndĩrabatara kũmũthambia hatirĩ handũ ha kũmũthambĩria niĩ mwenye ndĩrabatara gwĩthamba hatirĩ handũ ha gwĩthambĩra na thabuni wa gwĩthamba maĩ gũtirĩ na nguo cia gũcenjia tũtirĩ na maturesi cia gũkomera ona gwa ciĩgiĩ ũteithio kuma kũrĩ thirikari maugĩte ona thutha wa kwĩrĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi 10,000 o mũciĩ gũtirĩ ona kĩbungo kana hera mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari. Kũrĩa tũraikara nĩ kũramomorirwo gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ tũreta haitũ rĩu tũikarĩte gũkũ ũguo tũtiramenya thutha kana mbere no at least mũndũ agĩkorwo na ciringi mũhuko mũndũ no ahote kũmenya kũrĩa gwetha kanyũmba ka raithi na ũikare na bamĩrĩ yaku no cokerere mawĩra maku mana hau kabere. Kũrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria gũthama kambĩ-inĩ ino kuona aingĩ marĩ na hinya wa kwĩmathĩra ĩndĩ ũndũ ũyũ gwa kahinda gaka ndũngĩhoteteka kuona matirĩ ona ciringi ĩmwe mĩhuko-inĩ yao. Batara ũteithio ũrĩa tũngĩhota kuma gũkũ twĩkomberere nyũmba citũ. Kire zero rutwa nja mũtũrĩre witũ zero tũgũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo ogo no gwendera thirikari ĩtwĩkire ĩtweheria handũ haha o mũndũ areherwo nyũmba twanje mũtũrĩre witũ mwerũ. Gĩkombe ta gĩkĩ gĩa ũcũrũ harĩ we wahota gũkorwo ũrĩ ũndũ wa kawaida kana o ta mũtugo ĩndĩ kũrĩ mũikari ũrĩa ũrĩ thĩiniĩ wa kambĩ ĩno ya Mathare gũkũ Huruma Grounds nĩ mũtũrĩre wake na nĩkĩo itanya rĩao na ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ mateithĩrĩrio ũrĩa ĩkũmateithũra kuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ na kũmacokereria mũtũrĩre wao ta ũrĩa ũrarĩ na hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.